tiguo tunyitithanitie. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri. Ramono ngakigona Karaja Mwangi nake na ikinyite. Karibu. O haria njikaraga. O haria. Tose tirira tuikaraga. O haria. Riu na muigai ni agwita rucio. Na ena ithemba ria kimwana giake. Tugakorwo haria hake Jacaranda. Mundu ungikihitukira hau ndangiaga kanyama angiruma tondu mambura ndui ni njono ni mambura andu magioke mone ithemba uria rikagwo wetana TV ini reire rutha njira ngwete ngakihoya ukiri na ndego tondu ino egwitanirwo TV ini ino ithemba ria gwitanirwo TV ini andu mahota kubaja hururu gugoko witane kama andu makiingihe nyama inyihe kaba niguo na andu makimenya maundu tondu na andu ni wendo nima mwirori ingenda gukugeithia njitagwo Karaja wa Mwangi ndi mwithira andu wa bari ya Mururia ndi mwihwa na agui a bari ya Mwenda na marika meri ma wathani ndi warika ria Maina tumetaga mawathani kana mokuri wa thi. Karibu sana tumwendete na nitukoretwo na inyuĩ na ningenaga kuria YouTube no ndirona andu mekuo Gikuyu Academy YouTube na kuria Facebook ungisearch Gikuyu Academy no ugutuona na nijui andu akuria gwitu Marurui me TV ni ndatumwo ngeithi Gicicinga na murato mwe wakwa witagwo Njenga endagia nguku haria Ndia ni atwendete muno na ni atwirораgira muno uguo ndimwire karibuni nyinyi wote atwi hamwe muno na ndatumirwo ngeithine cucu witu egwitu guku Marurui karaga moro no riu twi nake guku Marurui well done riu nduyo nake ni njuye mitambo-ini mena mami matwiroreire bi magithika muno haria hothe mari wachira wa Kivoi tutikwirika karibu sana thayo niki mwatukiria kwanyu no tuire ku gwitu no kwagira na andu irio kundio kuria Royal bypass kuno ko tuingiheira na no ko tuikaire no tukinyitirira ruriri koguo maundu timolu no wetana twetereire uga mwene nyaga buleno iharuruke no turona yo bete iguru ubete no haruruke to betu nini rurukungu na tukihande niguo asante geithia roreri layo mwiroreri ndakugeithia ngeithi nyingi cia wendo wa Ngai jugenie jetagwo Wachira wa Kivoi na Kivoi no akaruga wa Njigo wa Mithiole kiri muthuri wa rika ria Maina muthuri wa kiama na muthuri mwendi ruriri tukenete ni gukinya gikaro giki kuria nyumite ni kuria Tetu Nyeri gatura kanini getagwo Mukarara hau niho ndaciarirwo andu acio ni makenagio ni Kimuri muno tondu matinda makiroreire koguo mageitheke ciothe matumire ngamenya kwaria ruthiomi ngamenya kwaria Gikuyu othe ngenda mamukire ngeithi citu na andu angi matu othe ngenda mamukire ngeithi citu na andu angi matwendete muno metagwo thuri ya mihango matongoretio ni Kanyoni ni mageithania muno na Javetho gwitwo ndi twagitonga kuria gwitwo Kamukunji ciothe niega na mageithania makiri TV ni meroreire o enjerio wakirira tugaga twenjere tutindike kia muico tukanya tukanyitithania tukorwo twina mugathi twikirage o kimwe muthenya o kimwe muthenya inyu mwikaga uguo na mugaikara hau mugatuthikiriria thii na mbere ria muico no mukauga na kiria mwendaga turatarate ndamino yatetwo ni Combo mweru wa Gatuorogi ucio watutaburura ngeire indo icio gitunyagiria ri turenda tucicokaniriria amwe tukauma tugite kaundu kenetio ni Ngai ta rucio tugatinda okuru gwitwa Laikipia kuno mamwĩroragira ndutariu ndauma goko guthina goko Kayole kuri andu mathikagiriria kire kuguo ni tukenagio ni inyuĩ nyumba itu tuikaragia itwaragia undu ile hamwe heka ngenda twaje na nijui ni tukiaria ona cikegie irua riu ni makiuma ni ciumeri kumaragia na haha ni maundu mariku magirwo no gukoma magiko nio o enyewe na aciari ao na andu aria makirigiceirie no he undu ndenda twambe turania atiriri muthuri Mugikuyu no muthuri Mugikuyu mitugo yake yagirwo no gukorwo hana atia riria gukwirwo na uria ni muthuri uria ni mwanake kiria ni kihi na karia ni kahi na kau kangi ni kana riria urikinya tuike no atuika ati no ero wewe muthuri ri we ni kuga uguo ni kuga ati na gitumi kiria kiratuma njuri uguo ri muthuri ti Uhuru wa Kenyatta ndikimwite uguo to ni muthuri na niwe mutongoria wa bururi uyu egwitana Thingira wa Iregi meta nari
eta thuri ya thuri pi wa thuri agima amwe me drama na ku na mithegi angi na icuthe angi mekirite ithi mena maundu maingi muno ate warora muthuri ucio kona nima mundu uri akiumbe na muhanire ona mekirire ni hana ta muthuri wa muthuri Mugikuyu no ona mutongoria wa bururi atari ararikia miario iri araragia ri ni iraumite turacoka turacigwa na atumia guku atumia wa moria macitenderetie wega muno no wa moria makauga turaciguire na thuri na matiuma kuo no marauga ithuĩ turaciguire na thuri ketwanĩrĩrie karaja muthuri Mugikuyu no na wĩigĩrĩrĩki wake nĩ ũrĩkũ rĩu nĩ hĩndĩ wahutia pointi ndĩrĩa cirĩtie na ngagweta tondu kiugo kĩu muthuri Mugikuyu nĩ amenyekanaga na muthuri Mugikuyu nĩ arĩ na gĩthũngũ no tũtiĩte attributes kana nĩ ta ngoga no ta military ũrĩa mũndũ aheagwo midira muthuri nĩ arĩ makinya marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkinya namo na number one muthuri Mugikuyu nĩ arĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhoto tau Njenga igĩũka ngũitũrũrĩre maũndũ makwa na ngwĩre maũndũ maya nĩ maitũ nawe Njenga uma nĩ atĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũmaruta nja twĩ hamwe ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ muthuri Mugikuyu kwanja hĩndĩ ya maũndũ mekwario maritũ mũno maũndũ marĩa mathuri na athuri maria mĩario nĩ manyuaga gacohi nigetha kohe yetagwo njohi tona twarĩkia ũgũrani kana twarĩrĩria kaũndũ nĩ tuoho ũndũ ũcio rĩu rĩ arĩa maretĩtwo State House nĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ nĩ twamonire kũu na mathaga kwanja mehumbĩte mathaga ma Ũgĩkũyũ marĩa tũrutaga namo magongona na maũndũ marĩa marĩrĩirio kũu thingira ũcio wa iregi rĩ uma nĩ atĩ matiakagĩrĩirwo nĩ gũkiuma matiagĩrĩirwo nĩ kuma na niĩ nĩ ngwenda gwĩciria Njenga nĩ tũgwĩka research tumenye kana maũndũ maya marario nĩmo marĩrĩirio thingira wa iregi kana speculation cia andũ tondũ ndingĩtĩkia atĩ athuri acio no marute ũhoro ũcio nja ũrĩa waririo wĩ mwega kana wĩ mũru ũrĩa warĩrĩirio nĩ athuri hau rĩ ngwĩciria nĩ tũgwĩka research ũkĩrĩ mwega mũno na investigation tumenye kana maũndũ marĩa maririo nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩmo maya tũraigua kana maya tũraigua rĩ nĩ speculation na mũhuhu wa andũ twĩ hamwe no nĩgetha ũgwete kaũndũ kau rĩ no nginya ũkorwo ũrĩ na kawĩigĩrĩrĩki kegiĩ ũhoro ũcio mũno gakiuga nĩ mahĩtia mũno tondu athuri maciraga cira na cira wacirwo nĩ athuri o andũ acokagio riko Njenga no tũtũre nawe haha ũkuĩte thiri cia mũndũ na thiri icio itikario torĩa tungiuga for example andũ ta Kanyotu na andũ ta Jojo makomire na maũndũ maingĩ mũno ma bũrũri ũyũ tondu mararĩ na sako ya power na tũmaũndũ ũguo na athuri acio mathiĩ ũguo ajiji Kariuki mũndũ akoma ena ũhoro tondu nĩ kũrĩ cia kwario kana nĩ kũrĩ cia kũrekio bara na nĩ kũrĩ cia gũkirwo nacio mũthuri nĩ gũthurania maũndũ akahota gũthura nĩ marĩkũ ngwaria nĩ marĩkũ itekwaria na attribute ĩyo kana maũthĩ mau kiu nĩkĩo kiugo kĩega maũthĩ mau ma mũthuri nĩ makoragwo me mbere mũno Njenga ta rĩu rĩ githĩ andũ matiagĩa ũhoro wa muma wa 69 ndũngĩona mũthuri ũrakwĩra muma ũcio manyuire atĩa na ũrĩa merirwo no nĩ gũkwĩra kwĩ muma twanyuire twĩ hamwe tondũ muma rĩ ndũngĩtarĩria muma wa mau ndũngĩtarĩria athuri acio makomire mbĩrĩra na arĩa manyuite muma wa 69 aya waraigua makĩaria gũkũ nĩ mĩhuhu ũkĩigua mũndũ ũragũtagia twathire anga tũkĩnyua nginyanĩrio arĩa manyuire muma matingĩaria rĩu mwagĩtwo nĩ mũnene wa bũrũri ena kaũndũ arenda gũkiuga mũikara thĩ thingira wa iregi athuri magana ciario mwakunda kamũrati noguo muoha wagĩcirekereria nĩkĩ ona mũkagu atakĩgwo nĩ kũmenya maũndũ ma athuri
nĩ maũndũ maingĩ mũno athuri makoragwo namo na mũtumia wake ndoi na ndangĩra muka na gĩtũmi kĩage kwĩra muka nĩ tondũ athuri nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo coded language it's a code no twatwaragio oro wa andũ a NIS athuri agĩkũũ mahũthagĩra strategy icio njega na waigua athuri rĩu ũkona mũthuri nĩ mũthamaki wa kĩama ũkona ũngĩ nĩ mũthamaki wa Maturanguru athamaki different nginya Matathi na athuri mathiaga makĩrĩtio ikĩro icio nĩ ũndũ wa kũrorwo makarorwo makoneka wĩigĩrĩrĩki ũguo kĩama-inĩ nĩ gũkwendwo a lot of kũrorwo na procedure ĩrorwo wega biũ nĩgetha gũtikanagie kaũndũ atĩ kangĩario handũ njenga gacoke ka leak tondũ ametaga in confidence niĩ ndionire andũ a media kũu tutiarĩ na mũtiarĩ kuo ona tũrĩ athuri ũguo tũrĩ athuri tũtietirwo no mbica ndonire ciahũrirwo hihi no nginya ikĩhũrwo rĩu mbica cia gũkiuga athuri makiuma kuo no ndionire reporter kuu ũrahojia athuri kana aramoria kana areka atĩa kuu ũguo nĩ kaũndũ karĩ extremely exclusive kangĩarĩ-mĩinire ũguo tondũ rĩu ndeto icio ciaimana gũkũ njarĩ nĩ itũmaga athuri magĩe rĩtwa rĩũru na athuri makoneka na ritho rĩtarĩ rĩo na ona he rwĩmbo Beni Gĩthaya araugire rĩu ũngĩenda gũcigua-rĩ ndũgathiĩ gwethaka thi wethe athuri nĩo maraciaria no kaũndũ gaka tũraria ũhoro wa makinya na mũndũ gwĩkinyeta mũthuri ngĩrĩkia nĩgetha nengere wa Kĩboi Mũrori ũngĩrora setup ya Mũgĩkũyũ-rĩ mũndũ angĩgakinya gũtuĩka mũthuri nĩ prepareagwo mũno there was a lot of preparation atĩ nĩ makinya kuma gũtonywo ndũgĩra nginya kũrua kamatimu nwanyita waruithia kĩhĩ ũkaheyũkĩrĩra wagimaria mũirĩtu ũkaheyũkĩrĩra mũtumia waku taguo tondũ na atumia nao nĩ marĩ irũngo ndũgĩkora mũtumia kĩheti kana ũkore nyakĩnyua ngũrũ na kang'ei mahana tarĩ arika nginya itherũ na thako na mĩario ona atumia nĩ marĩ marũngo wanita na athuri nao nĩ marĩ kĩ marũngo rĩu is a very sad story agĩkorwo ũhoro ũcio nĩ wama na ngwĩciria njenga nĩ tũrathiĩ ũguo twĩthũkĩirie rĩtwa ithuĩ twĩ ta athuri no ũma nĩ atĩ o kahora no tũgũgĩkinya njenga no tũgũkinya na arĩa meho nĩo meho rĩu tũtingĩhota kuga tio meho nĩo meho no ũma nĩ atĩ mũndũ wothe ũraria ndeto iria iraririo State House nĩ arahĩtia tondũ mwetĩtwo in confidence korwo mũthamaki nĩ endaga imenyeke nĩ angetire andũ a media na arie kĩng'ang'a-inĩ cingĩrario in confidence na ũhoro ũcio ũgakirĩra hau kana we wĩ mũthuri nĩ wetĩkania na ũhoro ũcio kana ndũnetĩkania naguo gĩtĩo kĩrĩa kĩratũmĩte wĩtwo kũu nĩ ũheo ũhoro ũcio kira na ũhoro ũcio waigua no igua kĩrĩa ũkwenda nĩ woe kĩrĩa ũtekwenda ũtige wa Kĩboi ndiũĩ kana o tutware tu makinya-inĩ macio no igua atĩ akarĩ tũrwo ndũgĩra harĩa tonyo ndũgĩra harĩa kwatia ũguo thiĩ nginya rĩrĩa rĩu arĩũka arute ndegwa nyingĩ nginya rĩrĩa arĩhoria ũguo gũthiĩ Maturanguru na kĩna maũndũ marĩa mangĩ mothe again ngacoka thikũ ici ũraigua gũkĩrwo atĩ nĩ athuri arĩa kĩama nĩ tũthuri tũrĩa twa kĩama na kĩo gĩgakorwo kĩnyihĩtio na gĩthũkanĩtio na gĩthararĩtio tondũ ekuma hau mũthuri ũcio anyuĩte tata kanyua rĩngĩ nĩwe ũrĩcoka nginya iringa ringithirio rĩrĩrĩrwo kĩrabu rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ kana nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũredefine ya marĩheagwo kĩama nĩ thayo ũraria ũrĩa kũrĩ tondũ niĩ rĩndĩ ndangĩkaya mũno o hĩndĩ tũkĩaria nĩ ndangĩũria atĩrĩ ĩkai Gĩkũyũ andũ marigirwo ndeto nĩ igayagwo tondũ ndeto ti ciothe nĩma wĩna cio no nĩ igayagwo nĩ irĩkũ ikwario haha na nĩ irĩkũ itakwario haha to nginya ndeto ciario na andũ angĩ nĩ ta kũrũmwo nĩcio genaga mũno tũkĩaria na Gĩcũke harĩa bypass akanjĩra atĩrĩ atĩ aya nĩ arĩa maiguaga kanua kahingarĩte ũguo rĩ gatingĩnyitana na tũgatinda tũkĩrana atĩrĩ ona thamaki ĩnyitagwo nĩ gwathamia kanua thamaki ĩngĩtumia ndono no ĩtinde o haha na thamaki ĩyo ndĩhutĩke no kanua gathamire gathama kaya kũhĩtĩria andũ arĩa aingĩ mũthuri nĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akindĩrĩkĩte tondũ ti kũrekia rekio mũthuri ti handũ arutwo atĩ okahũrithania othe haha nĩ mũndũ ũgũkĩte ngakĩenda kũũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ akumĩte o kĩhĩ-rĩ na niho harĩa kĩhĩ kĩambire kĩarehwo gĩathondekwo gĩatũrwo ndũgĩra cia kwamba kũmenya kĩo nĩ kĩhĩ
na gĩa kũrithania atĩ kĩo no hĩ ũcio wakĩo ũcio nĩguo gĩgetĩra na kĩhĩ ti kũmenwo kĩhĩ nĩ atĩ ũhĩ ũcio ũgetĩra gĩgawĩtĩra kiugage niĩ rĩrĩa ndarĩ kĩhĩ-rĩ koguo nĩ kĩndũ gĩa gũkegatha nakĩo kĩetĩra ũhĩ ũcio na gĩakinya gĩoka na nĩkĩo ũronire ona ciakinya handũ nĩ tũraciruithirie iria irakinyanĩire tondũ ũhĩ nĩ cianinana naguo ciagĩũka ciarua ciate ũhĩ ũrĩa na twatuĩka ũhĩ nĩwehera koguo kuma ũmũthĩ na tĩingĩ ndathomithia kĩara Kenyatta Road ndĩaciraga kuma rĩu ũhĩ nĩ mũrekire atĩa nĩ mũrateire koguo ti kũmbwo kĩombwo kĩarekio ona mũthuri ũyũ ti kũrekia rĩrekio nĩ mũthuri ũrĩa ũkambĩte gũtarĩrio harĩa ũguo kĩhĩ nakĩo nĩ gĩkũheo maũndũ makĩo na kĩmenye maya namo ma mwanake timo marĩa ma kĩhĩ koguo kuma ũmũthĩ ndĩ ũndũ ndĩrekirwo ndĩ ũndũ ndĩrerirwo na kũrarĩ na gĩtũmi gĩa gũka kũndũ gũkũ ĩyo no njĩra ĩmwe ya kwambia gũthondeka mũthuri ũyũ ũroria mũthuri nũ nĩgetha mũthuri ũyũ anjie kũnjĩra atĩrĩrĩ ila kweli tondũ tugaga mũthuri nĩ mwana wothe wa kahĩ mũru na agacoka agagĩtua matathegi no nĩgetha agakinyanĩra harĩa-rĩ tũkũmwambĩrĩria harĩa ekĩhĩ oke kĩhĩ kĩatuĩka kĩhĩ kĩarerwo no hĩ wakĩo gĩagĩthiĩ gũkũ gĩakinyagia gĩakĩanenehoka mũno tũrĩa iranenehete irakĩrua mũhĩro ndũragĩcokire thĩ mũhĩro ũcio kĩrahĩrĩte mũno rĩu kĩrambĩrĩria ikinya rĩngĩ rĩu nĩgĩikũrũkire rĩngĩ ngirabu-inĩ harĩa rĩu ningĩ anjie mwanake na nĩho hau tũramwambirie tũrakĩmũhe kĩrĩra kĩu na nĩgetha ndakanakinya ta hau aya marakinyire State House gũcirekania-rĩ tũrenda ũyũ ambe amenye atĩrĩrĩ iria waherwo gũkũ kĩgando nawe mwanake ũyũ-rĩ ũririkane ti ta iria ũrarĩ nacio ira ũguo ũrarĩ kĩhĩ kĩa ngurũ kĩrĩa kĩraguthũkagĩra marigũ na gĩtiũrio-rĩ rĩu nĩ kĩagĩa mawatho kĩrĩũragio nĩkĩo warua na ici waheo-rĩ ona icio wainũka ndũgathiĩ kwĩra maitũguo nĩgetha kĩambe kĩirwo atĩrĩrĩ ndĩ kũrĩ ndeto ici wauga atĩrĩ wona hatirĩ bata gũtinda ũkĩũria athuri ndeto atumia ndeto nĩ gũkinyario nĩ athuri ona narua nĩ matangathire ona narua ona gũkĩra ũrĩa ũngĩcigua ona Ngai na athuri nĩ irahiũha gũkĩra atumia koguo kĩhĩ kĩrĩa nĩgetha mwanake ũyũ warua akambia kũhorerio kĩrwo atĩrĩrĩ ũnyite ndeto iria waherwo kĩganda gũkũ rĩ ona ndũgathiĩ kwĩra ihĩ iria ingĩ nĩgetha ndeto igaywo na rika nĩgetha ndeto igaywo na matĩna kĩhĩ mwanake ũrĩa agĩthondekwo na inũka ta rĩu nĩ maraumĩrire aumĩra mũndũ ũyũ nowe ũrĩcoka oke ningĩ akĩtuĩke nĩagĩa indo ciake nĩetha indo ciake mbũri na ng'ombe athiĩ na gũkũ ndaciaka moko-inĩ make tondũ nĩatahire akĩtuĩka mũthuri ũyũ nĩwe ũrĩgĩcoka akiume akinyithio nĩ athuri makinya mega mũno ma kũmwĩra ningĩ nĩwona nĩwatiga wanake na aya gũkorwo nĩakũmeretie mĩndĩga-rĩ akerwo nayo mĩndĩga ĩno nĩũkwamba kwenja nĩgetha ũririkane ona ũrĩrĩ wĩ mũkarĩ ndũrĩkoma mĩndĩga tondũ gĩkũyũ gitũ nĩkĩendaga kuga atĩrĩrĩ te wanake waku na mĩndĩga ĩno nĩgetha ũkĩenjwo mĩndĩga ũte wanake ũingĩre ũthuri-inĩ tondũ wakĩgĩa mũka rĩu nĩ wanjia kũingĩra harĩa ngwaragia atĩrĩrĩ mwana ũrĩa uma wa kĩhĩ-rĩ nĩaingĩra ũthuri-inĩ tondũ nĩagĩa mũka na rĩu ningĩ thegi wake-rĩ thegi ũcio wĩ gwake-rĩ nĩarĩtuaga matathegi no rũthiomi rũrĩa tugaga rũkunĩke rũnyitwo no ũcio wanyita atĩ gwake-rĩ no rĩtua matathegi auma gũtua mathĩ nĩarĩingĩra atue mana mathegi rĩu ningĩ akindĩrĩke ũthuri-inĩ tondũ nĩatuire marĩkũ maya marĩa areragwo atĩ harĩa ikũrurumba igatua mata igatua makamburu-rĩ ningĩ ũyũ nĩerwo atĩrĩrĩ rĩtuaga thegi koguo twamba twagĩa na ũyũ nake aingĩra gũkũ athuri-inĩ erwo atĩrĩrĩ we nawe ũririkane ndeto ciaku-rĩ we nĩ gũthurania maũndũ kuma ũmũthĩ ũthuranagie marĩa mega na hahĩtũkĩra mũthuri-rĩ tũkamenya hauma mũthuri tũgatiga gũtuĩka atĩrĩrĩ ta ningĩ arĩ mwanake wagerera ho hakagera mũthuri nĩkĩo mũthuri agĩe na ngoga yake ya ũthuri ũyũ tũramũthondekire nĩkĩo araingĩrire harĩa woria aingĩra kĩama-inĩ nĩgetha athagathagwo nĩ athuri acio na mena ũigĩrĩrĩku na ũgĩ mũingĩ nĩgetha mũthagathage ũguo nĩgetha arĩkinya nginya kuonwo nĩ andũ meharĩrwo atĩ na kaĩ kweri ũrĩa nĩaratigire wanake na kaĩ ũrĩa nĩatuĩka mũthuri nĩgetha rĩu mũthuri ũyũ mwega-rĩ arĩa wonaga ona tũgĩthiĩ ũthoni ona matarĩ aitũ nĩtugaga na rĩu twatiga ithe wa ng'ania na rĩu nĩ wega tũthiĩ tũtarĩ ng'ania na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũthuri wa hao mwega ũkoragwo na hau mwega ũngiuga ũrĩa ndiendaga kũmũtiga onakorwo no nyũmba egũthiaga-rĩ tũtigatige ng'ania kũrĩ angĩ rĩu nĩna twambe tũke mũthuri ũrĩa tũthondekire nĩwe ũyũ wagĩa riri ũyũ ehumba wega amenya gwĩkĩra nginya mathaga ta macio amenya kwĩgemia nĩ atĩa amenya we na mbini ndagwĩkĩra matũ amenya ona njuĩrĩ ndagũcina
tondu ni arahetwo rugano ruria amenya no uguo atonyetwo ndugire ri ona kirira gike chokete agekirwo ri amenya ni kiaha na kiria aragio ri na kurika gwate amenya mwikira wa maundu amenya mwaririe na athurania ndeto uguo kiugo muthuri keingera na njira thaka muno ninge njia gwitira uthuri wake tore ndanatigwo gugithio tho tondu kuri muthuri ungikorwo handu muge na mutikarie ndeto ici muno ni ng'ani ahota gukerehe atari mwite ni uraririkana uri aririe kwa ng'ania na tigwe twetwo no ni muthuri wiho ati ona ndaretereretwo na ti wake ni ati oketu aigekeneria ndanyitaka kero ndarirekia ni rugano ruru ndeto kakakaka riu athuri acio ni tutarabatara ahihiri gatagati ni gaitu tondu kurio na angi marakibatara gukirorwo ri acio nao matige gucoka gwitwo na haria handu ni tugie nyumba 10 athuri athuri ni still kugie nyumba 10 ati ikomire no rarora aya ikomi no rarora ole tulago nyumba 10 tumenyane nigetha riri muri muru toyo wakwaria turejono kale tugira kanyumba 10 ga athuri ona ko ndira tutikuthira ritwa no ni ndera kumaanisha tukorwo tukimenya ati mwena uyu wa 5 mwena uyu wa 5 ri ndira mamenya ingiro tandera andu 5 akinyaniru ngai korwo nao tondu ni kirona ati atumia ri ona nio maraciaria urakora nginya ona citu cia kuga ati muthuri ni atukire muthuri wa kiama ona ratungo kaigwa wero atiriri ithe ndikaigwa mburi muriaga ona ithe ndikaigwa mwiraga ona ithe riu no ni imenyirwo riu angikoma kuheana cia munene wa bururi ri aheanite ri ithe matia tuthukiria ritwa matuhaka giko ningwenda kuga athuri magire gukindirika nigetha ngoga ira yakenagirwo ni kihi igacoka igakenerwo ni mwanake igacoka ningi igakenerwo ni muthuri ikare uguo nigetha nayo laini ya atumia ri nayo ikare o uguo mokite kuma laini yao ya ukang'ei ugathomithio akaingira mwana wa karegeire ningi agathomithio kaingira mwana wa nyakenywa nini ningi agathomithio nigetha nao maikare na laini yao na ithu tuikare na itu maitia mara twina mone atiriri mundu wothe ameranderuta icia wacira wa kiboire ona rimwe njuragi ukaya thuri matangikihorera gata wacira wa kiboire uguo ndihoragirira rimwe ona njigo ukigori muhorerio na ngama kania ngari ni muhorerio agane ni watukite andu no marathi mukiotari akauga Jega na thuri thina witu idaini riri ni mugimarire wa irua ri ihinda riri na igana igale ihinda riri aigeti ature ndugira ya ngoro no mwiri Reverend Junge mukira kuma Murang'a County asante sana gitwera kuma kuria Kandara ucio arauga ati ngatho nyingi muno na ni mwekaga ni kwandiriria uhoro ucio athuri aingi gwa kahinda gaka maraheo ciama ni undu wa gukorwo ni magia mbeca no ti gukorwo ati ni akinyaniru gukorwo magikinyio gikiro kiu ucio ngakauga Jega athuri aingi matire ugima wa meciria ni kuri athuri na ihunguyo Kimani Kim aratorora ekuria mutitu wa Ndai asante sana ni ngatho nyingi muno ati o haria ikani kiama tugucenjia no reke tucoke o haria makinya-ini maria ma kihi mwanake muthuri tareke ngwire kaundu Jega na niguka na niguga uguo Jega kahi mwana wa kahi aciarwo tirikana tene gikuyu gutiari court of appeal gutiari magistrates court uguo tucio uyu muthi gutiari high court macira mothe maciragwo ni athuri kana ndigano kana gucokera racio kana muhaka kana mugunda kana ng'ombe ile irwo kana muhiriga kana nyumba ile yanete thina kana atumia maruire cira wothe waciragwo niki ni athuri ugu kaega kakari very important na gakoragwo ge vital extremely karagwo muno nigetha tondu niko goka gutuika jaji rucio kwari nginya mawakiri athamakia macira ati kwina mutema kumu kwina ari angi o mundu na kauge gake na mwiko ni ari muge kumenya ati mwana wothe aciaragwo na kauge gutire mundu ukaga thino ekirimo he kauge ngai ekirete thiini waku cirwa gwaturi mageto ari angi mageto uguo mwana no nginya ngatwikire prepared nigetha hinde gutwika muthuri ri atwike muthuri wa kihoto atwike muthuri ungithurania ndeto na muthuri ungirugama na kindu gitagwo ma Jega. Let me give you an example. Taruri kiamari
kiama nĩ gitu ithuothe tondũ kiama nĩ kĩa Mwangi na Maina kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩrũgamĩte na magũrũ merĩ ngiuga ũguo ndĩroiga atĩa reke ngũhe tu example njenga ndũĩ kaba kwaria twaria ma nĩ kĩmũrĩ gĩkĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩ I just want to give an example Gĩkũyũ-inĩ rĩ kwĩna andũ arĩa me mwena wa Ruto kwĩna andũ arĩa me mwena wa Raila uguo kwĩna ciana igĩrĩ cia Gĩkũyũ irarũa twĩ hamwe kĩama rĩ ũigĩrĩrĩki wa kĩama nĩ rũrĩrĩ na kĩama gĩkiuga Uhuru wa Kenyatta rĩ nĩwe mũtongoria witũ wa kĩ wa bũrũri na tũgatĩĩa ũguo piũ ona nĩnga second tondũ nĩo meho na nĩ atongoria aitũ a kĩama no rĩu rĩ Njenga rĩ gũkũ gwitũ rĩ Mwangi na Maina nĩ mararũa nĩ tũrarũa nawe na athurĩte atĩ matiũĩ kwĩna ngayũkano ĩyo ĩkuo kĩama ũigĩrĩrĩki wa kĩama nĩgetha kĩama kĩrũgame na rũrĩrĩ nĩ kũ make sure bara ĩno ya Mwangi na Maina ndĩrĩ ho nyita wega ũrĩa ndĩrenda gũka mũrũgamo wa mũthuri kĩũmbe rĩ ndũrĩ na thĩna Njenga niĩ kĩũmbe okũrĩa ũrĩkia kura nĩ sawa no mũrũgamo wa kĩama wagwo nĩ kũ make sure atĩ gũtirĩ bara ĩrarũo nĩ Mwangi na Maina ciana citũ itikoragane tũrorete kũragana magagĩthiĩ State House magakĩrwo nĩ Uhuru atĩ niĩ woni wakwa ndĩ ta mwarĩrĩria wanyu wa bũrũri rĩ nĩ tũrũgame thutha wa mũndũ ũyũ athuri mena ũigĩrĩrĩki wa kwĩra Uhuru wa Kenyatta ikũrũkia gũtũ baba withe witũ nĩwe ũtũtongoretie ikũrũkia gũtũ haha nĩho tũgũthiĩ haha nĩho tũgũthiĩ twĩta athuri nĩtũiguĩte no mũrũgamo wa kĩama nĩ ũkwenda kũrorwo nĩgetha Mwangi na Maina matigatemengane awa nĩwe wĩna mũthĩgi witũ nĩwanyita athuri rĩrĩa mekĩra ngoga na mekĩra mathaga maitũ marũgama mweheana mwerekera wa kĩama magwo nĩ kũ make sure rũrĩrĩ nĩruo mbere no nĩ tũrandĩroiga rĩu rĩ Pope rĩ nĩ kũrĩ gĩtĩ gĩake gĩtagwo cathedral kana cathedra na gĩikaraga thĩinĩ wa kanitha gĩtagwo basilica twĩ hamwe Pope angĩaria kaũndũ ena gũkũ mĩbutĩti-inĩ rĩ agathoreki ndĩkoyaga na ũritũ mũno tondũ nĩ mĩario yake ya personal woni wake no rĩrĩa aikarĩra cathedra rĩrĩa aikarĩra kĩnjenga aikarĩra cathedra oiga mwerekera wa ndini ya gathoreki nĩ ũyũ he is termed infallible gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ against uge ũrĩa araugire na ndini yothe ĩroraga hau tondũ nĩkĩ magisterium kana makardino mothe nĩ marorete kaũndũ kau mabishop mothe marorete kaũndũ kau aheanaga mwerekera wa ndini ndĩrenda kuga atĩa Njenga ũigĩrĩrĩki wa kĩama mĩaki yothe ũhoro neanwo kuhana atĩa gũikarĩte atĩa mĩaki ya icagi yũke ya county nwanyita machiamani ma county maikare thĩ yũke rĩu national government national mwaki nĩgetha athuri magĩthiĩ kũheana mũrũgamo wa kĩama mekĩrĩte mathaga maraheana mũrũgamo ũrĩa wĩ wa kĩama piũ bara yũkagĩra rĩrĩ athuri nĩ mathiĩ mauga mwerekera nĩguo ũyũ kũrĩa kĩanda rĩ gũtiarĩrĩirio wega nĩ athuri na mwacoka mweta o athuri aya Mwangi na Maina mataraiguana nĩ tondũ kũrĩ athuri mwena ũyũ kũrĩ angĩ me mwena ũyũ mwamatukania thingira wa iregi tondũ kũrĩ andũ kũrĩa mathire gũthikĩrĩria mũnene wa bũrũri no matirĩ thutha wa kĩama matirĩ na mũrũgamo wa kĩama magoka rĩu na gũkũ gũtũhe ũhoro nĩ icerũ mwanyita ĩni magoka gũtũhe ũhoro tondũ compactness ya kĩama nĩ atĩ niĩ ndaheana maoni makwa ndĩ ta Karanja wa Mwangi ndaheana maoni makwa ndĩ ta Karanja wa Mwangi kĩama-inĩ na ndaiguithio na atongoria othe macemania mauga mwerekera wa kĩama nĩ na andũ othe maiganĩra rĩu ona tũngĩtwo kũrĩa thingira wa iregi tũrũmĩrĩire ũndũ ũrĩkũ ũndũ ũcio tondũ tũhetwo itũmi njiganu no nĩ ũndũ wa kũgĩa na kagap kau Njenga rĩ tweta athuri othe Mwangi na Maina hau gatagatĩ-inĩ ka Mwangi rĩ kwĩ mũndũ ũtaretĩkania na ũrĩa acio me hau maroiga akiuma hau ogũka gũtũhe ũhoro wanyita so kĩama gĩthiĩte kwaria mena mathaga na kĩ nĩ marũgamagĩrĩre mana kĩhoto nĩ irĩkũ
tondu kiama nikio kina wigiririki wa gutara muthamaki. Uhuru no aikurukie gutu athikiriria athuri a kiama na mamwire mwerekera witu wa kiama ni uyu macoke marute mathaga mau riu mekire ma t-shirt na jeans o mundu agwe kuria kugwa ingire irori kirori kia Ruto mundu ingire uria ingire kia Azimio tu hamwe no murugamo wa kiama mehumbite mathaga ma kiama maheana mwerekera wa ruriri mera munene mathie kuria mamwira munene ithuĩ twita athuri miaki yothe minutes nicio ici county ya Murang'a ici nicio minutes athuri 700 kana athuri 2000 gatakate ga athuri 2000 maraugire ũũ aya marauga ũũ muthamaki kiama murugamo wa kiama kuringana uria kiama kiri ni uyu no witu kiumbe ona mundu akigweta maundu make kiumbe gutire mundu ungimo riu ri hindi ria athuri mathie thingira wa iregi guku gwitu ri twina Mwangi na Maina ciana ne irarwa uguo kindu kia mbere ni irumi me kwamba kurumwo ni aria me mwena uria matarakena bururi riu ukage andu makaigua atiriri woni wakwa ndunarorwo ni athuri acio tinie ma represent niki giratuma athuri metikire gukinya hau Njenga na tutirabia ana matari ya kiama ona aria me kiama-ini maga feel woni wakwa ri ndunarorwo athuri acio tinie ma represent kiama kingiamba ku heal undu ucio tondu muthamaki Njenga negeraga gacira kerwa ati riu ri just an example ndira ukuhe riu ri twarora kuria kiandari kuratwikira ati we ni unyitete muthigi witu muthamaki tugwitangania tumunengere muthigi tumwire we athuri a Gikuyu ni makuhe muthigi na ni mago support o ni muthigi ndukanagarũrũke athuri mete uri ungi mamwire ni muthigi tondu kiuria ni ati kugigathi uria gutara expect guthiri kiama gigatigwa nigetha no uyu ukuhotwo ri kana Ruto kana Raila amenyage akauga ni athuri a Gikuyu ni manjitire na makihe muthigi na makinyendera wega no muthuri kiumbe ni aramenya kuria ri na kura ciake no murugamo wa kiama ugakorwo wi sacrosanct ati tuheana turugamite kiama tondu kiama giki tigitu kina ngomi kwina andu makomire matongoretie kiama giki matura nguru maturaga migumo-ini metanaga mbure koira marugamaga nama na kihoto ruriri rutikarwe wona rwarwa kiama ni gikwaga value iria yagirire gukorwo iho no riu ni unginyona ndina t-shirt teno Njenga ndikuria mabathi iguru ndungindwira tondu ni woni wakwa kio na kio uri ngimwena uria ni woni wake kio no riu murugamo uyu wa kiama ukarorwo ona muthamaki akiaririo ona muthamaki akiuga ona agitariria agakorwo aratarwo ni athuri mambite guthikiriria mategutiga ruriri rukirwa Njenga tungihota gu console kaundu kau ri niho ndiraigaga Njenga no igua ta reverend ucio iga tau thaa ici ri twina madagitari Njenga twina majaji a Gikuyu ni wigiriki wa kiama andu acio matonyo thiini wa Ruirigo thaa ici Njenga uthiaga Nairobi hospital agakora dagitari mwiku na niwo gugukoni agutuma India agakora milioni cigana na mita ni yake maundu tuma manino mundu akehita na ngoima mwaruga mangava na cigana Murang'a Murang'a ri twina Kang'ata twina ukang'ata agetwo ni athuri na akaigua ni atitwo ni athuri jamuri kiagetwo ni athuri an example ndiraheana ni njui ni atongoria matingikuwa undu ucio makiro ikara ithe haha ati we waingiro geka atia undu ukandikwo waingiro geka athuri makamwira turenda thibitari nene ya Murang'a general ndikanage dawa guthia ate kana guthia ate niguo athuri maroiga tondu mbeca cia dawa ni ikoragwo ciho ni ku make sure uguo no thenge wite na thenge you are bringing quality leadership uramwira wite na thenge ithe ti woro iga ithe nduri mwiro uguo niguo geka wite na thenge no athuri mena wigiririki ucio na ikuru kuria kungi kwina Gikuyu gitu kuge na atongoria methini wa Ruirigo rwa Mugiro mundu ucio ndagathia against ndagathie ki against nigetha tukiaria uhoro wa wigiririki wa kiama na athuri kuheka gitio tukuheo gitio ni andu othe bururi mugima Njenga aginya andu akanitha megutuhe gitio tondu mekuona athuri acio marekondo na kihoto ni mararumirira mutaratara miaka iri ni marorete kaundu kau kororetwo no atoguo athuri macoketie irua Njenga riu gucoke uguo ati decisions yothe cia kiama uri okuruta kiama uria magongona ma kiama meguthie ona horo wa national politics na national issues athuri a kiama marugamagirira ruriri mbere riu uria kuhana thaa ici ri Njenga Mwangi na Maina they are fighting na riu uria raigua ndari mwena riu kuhana atari ki ngucanirio
para ya Mwangi na Maina tondu ndera tuikerie tulikanie na mbugu ino ciuria ni nyingi irorio no muthi ni ngwenda tucoka cokie ciuria hanini andu marauga please tucokere ciuria ici ta turia tirire muthuri ti wa Kivoi Mugikuyu niuga kagutue kamuci gatihakagwo ni mugeni no Mugikuyu ni akiri no ria akidilaga na ageni na muno riria ri deal na ndurire iria ingi ni ari thi kambaine kuria boy twendie kahinjahi ni ari thi ukabine ni ari semania na andu aria angi othe hari kinya ha ati ginya maundu ma thiini muno maundu ma thiini Mugikuyu wa rita riri ni ari nengereria mururire maundu make mothe ne iturure ne ige hau ethinje eige heanike auge mani o niguo tuko tuhana hari kinya ri Mugikuyu na riu kirira giki tutirariria ndu aria mataranyita uthiini turenda kwariria mundu kunyita uthiini turi kinya hatuge gaka ni kagutue ka mucii ai ni hega undu uria uri kuna utuire kuo ni ati nyumba ni ri uria yaragia na orurire ni ruri maundu maruo matari maruru na ruria na hau niho hambagiriria o nyumba nderetine o mundu akirero hali akerwa atiriri no mbiririkane kagutue ka mucii gatihakagwo mugeni tondu gaka ni gaguku na ni wega kwamba gutariria ni kuga turuga ate hindi iria mwana muthenya wa mutua ruru kiroko arokaga kuhakwo ira nigetha arathimuri uririkane mwaki wakorogo horetio taira nigetha kuroke muthenya wa mutua ruru ni muthenya wa juma mwaki wakoragwo horetio ira nigetha mwaki ukarokerwo thingira kuri muthuri mwene mucii uria wari otero mwaki ukigirwo haria rucine ni nyina moka murango-ini nigetha maheo mwaki agakie uria arahorithia ira uguo ni mwaki ungi wa kiumia kingi kigima na riu agaguyuka na ciana ciake o mutumia na ciana ciake githaku giki kingi na ciana ciake riu muthuri arike mahakaga ira nigetha amarathime amatherie na amarathime wiki iyo ngima ino eroka nake maguta mara makoragwo kinanduri maria mabariki maringuritwo ri ni maricoka maruririe mundu uria haria na kagutue karia nigetha hau haha kwa ira ri haruririo kiu githongo-ini akiruririo kuma miromo akiruririo maundu mothe aruririo kuma ndira na kinyariri na akiruririo nginya githuri o kuria akohakitwo ira uguo ndirabone mundu uyu ni ahakwo maguta maya na tene muno rucini rwa tene aruririo gutari mugeni ungi ukinyite ekwo uguo niki nigetha mugeni agicoka gucera ri ciana ni irathimirwo na ni mahakirwo ira na maruririo na kagutue karia uguo mugeni uricoka gugiuka ri ni ari menya wira kurutitwo ona ndoi uguo no guo ndeto ici ikuheanagwo haria thingira-ini njari niguo irendo cioke riu ningi ciume ithie bara andu nao mamenya kaundu gaka ni ka muhiriga riu witu ri kara kauma ka muciari uria riu gaka nako ni ka nyumba itu ri ati guku ni turigaine guku turigaine ri ugakirwo nacio cia mucii itiumagio ndira nigetha riu aria nao mari na hau matauma guku ri nao matige kuimenya kaundu gaka gokite okabundithanitio ningi ugacoka uri kuritanwo ni muhiriga wanyu ningi mwaririe na mutongoria wanyu wa muhiriga nake akimwira atiriri ndeto ici ni cia nyumba ino itu ino ya muhiriga wa bari ya ng'ania tutikwenda ndeto ici ikinyere mihiriga eri ingi tondu ici ni citu tukwaragia turiki turi ithwiki tuma hau ningiri uyu naguo ni undu wa ruriri utari bitu na hau niho kiugo runye kiumaga hau niho kiugo runye kiricoka kiume tondu runye ni kuga thiri itakwirwo mundu ona wanaigua ringi tugithi kwaria tukauga na icio tutikwaria muno ni runye rwito runye ni thiri yaku iria itangire kwimenywo ni mundu ucio ngi na tiga no gikuyu githiaga uguo ngona ta kirora raini ri ungithie kabira-ini iria ingi umorie kaundu kao ta umorie ihahetagwo niki ritwa riri etanirio niki ugutugugio ona nginya kwirwo guku gwitu ngiuka urie
oha haitu hetagwo ne ugucokerio na hinya na ndio niari agiokai ora kirwa hai agikate agita kinya agitona na o matinge kwirogo no ithu nitugire na ndio ni kikiratu matuge ugu ni wega kumenya ati ni kuri runye rwitu tondu ona twauga tutinatewo ni kumena menwo twamena menwo tubatie guikara na maundu maitu maria me maitu na niruo runye ruria nigetha maturigagiririe tutie kumenwo ni aria koguo ona mugeni kala ni ariuka mugeni enda gwachere amenye maria rimenya no hali maitu tutangireka amarike muno tondu na amenya de tuteithia na muno na nigo tucambie hau no yugire atiriri mwana arutagwo akairetu lingaguo tigu araringithio tutondu ati angakuringa kurumurire ngihana ni kwirwo kuringaguo ohithe kiwitagati uko kire kia bururi wothe eka kia andu othe kairetu karutwo karinge nguo nakio kigitire nguo ya kuringa kihi ni kuguthwo kiguthirwo tondu na nikirendu kiumiririe we na ni ucoke gukira riu kiravundithio tene kaitu karinge nguo gakerwo kiu gitari kia andu othe ri ringa nguo hithe giakura kaitu gakura ko uyu bona kio kihege kure kiretwa tiri we na kanua gaka gakure matwarithio guo ri ni mari kinya kumenya mami ndendaga mundu ari na nikiona ri atwareragwo mundu aroragwo niguririkana mami angi aturorire uguo gucerete mutimia wale wana hau kia mutiga wetagwo ni maito etagwo Ngirethi wa Beni ali murata wa mami muno aturore uguo ni twamenyaga mami ari tuhura tondu na ne kaundu twaria aibatoga ona mami aturora aratwira uguo murauga ri murendo uyu maito guoyo athie na cio kia mutiga kaheane ici na ituma ciake tukabudithio gwikate gukirira na kiugi kuyugitu ri no kibati ugo ikimenya atiriri nginya ithu tutararuithia ciana na nduriri ati turoiga ciana citu ciaihe turiruithia ciki tikumena aria jego kiuma uthira guku rugongo ono ture miaka 100 ureretwo muthakaga na ihe cia kabireo muhirigo ruriri ru rungi hindi ro gakinya kuruo mena tiri tondu tuthomaga na ni hau maguthie kuruwira iteri riu maguthie nire nguthi ungiingatwo muno hindi one gukimenya ndiro wao ukuingatwo muno ucoke kwa nyuga iko inio karue na warie maundu manyu uciarithanio no kuyukuria nigetha umenye uguo no ithuĩ twacokire kurigirwo ha ati ni kuri ithuĩ na ni kuri aria ni tutukanei maundu-ini no runye rwitu ri ni rwajira wa kivoi na nyumba yao tondu ria ingiru tenderia muno rwaragane ri ndarwane koguo na au athuri niho makijama kwere kijama kaguo na haha muthuri uri ni akwendwo kwaririo anyihie kanua karia aririkane onake mwenyewe ri ndeto ni igayagwo eguo no gwendera kuga njuge haria kwaragia ati ni hatwageire kumenya ati twanyitana na mururiri ugwitwo Muikamba ni iriko tutabatie kuhe twanyitana na mundu uyu wa kuma mwena ungi ni iriko na rigera kanu ndire mundu ndirahura wa ruriri runa ni iriko itabatie tondu nake kuri atanginjira uingimuria ati unasema nini ajira hapana sio wewe uguo na ile tubatie kumenya atiriri o uguo tuga tutikumaruithiria amwe nigetha runye rwitu na ruo ruri ari matikalo menye na tutwire tuturia turatarwo hare gikuyu-ini ni atumia aria turenda kuhariria na moe ikinya na ihenya ni macereirwo macokaniririe tuire ture na tumbagi tuhekirira ri magituthomithia wari na wauri na uihurire na tiole anyora magitio thoni ni maugage kwaura ni hale wari ungi ule theinie tio nyora marungi kihinga-ini maugage he wari muhithe kwaura tio cio mabundithia geitu gaka kwaura na kuihura gakibundithio ri gakoro gakimenya ati gatiri auragira othe gatiri ihuragira othe oguo kareka ri karirikanio na ucoke uririkane utumerie ndeto iriku icio muthuri agithura cia kwaria ri na uririkane ndio itumerie iriku hindi ona ro twihota kuhitha runye na tondu nie ndigithomithia iritu ri ni makiigwira haha no nyakinyua citu itongoirio ni ire yakwe gwitwo nyina kivoire mebange makigia handu mariheaga twitu ndetoi nigetha tutigakirire mwena uyu na turithie na igoti mwena uri ungi naguo gukorwo tumitwo naguo tugakwe kurithia na mbere no rithio kionaga guothe uguo ndukae kurithia na igoti ni ndarithia tuhiri thutha wakwa tuire tunetwarithio
hau naho harorwo nigetha hara tuli ukatuge kwa urari niho kaire tukariherwo kirira kiu kinge kihithe gakerwo ukiaura no kihura karirikanaga ati ni kuri guko na ni kuria na nigetha ici icio ona itikae tondu ile twalithanio nyitithanio nginya na cia kanua tondu na kahiria ga utonya gondogira ona kaire tu no gatonyirwo na kerwo maraga kiageire kumenya kamba kerwo ono tugire ono tanari ukaririkanaga kuheana noti indo ciothe ni ngaguro ira tugaga ya muceri akagagurwo tu na mai mahio aiko gutiuma nduhia nigetha ciro kabanda akorwo gutiuma kindu kaire tugaka mundu ahiuherio mai aringira nikio tugaga mwaki wakio toletwa turatuhuragwo ni mami na kihuroke wega hari ari atura mwaki wa nakana wenda kuigirirwo mai ukamuria mami mai ni make mai mahio na mangigithambia indo no twenda kunia tiriri mai mahio ona mo mari ugendi tondu muceri ni ari kundio mai mahio na tokerwo na tugaikagie mai mahio kiara waike mai mahio imundu angiciria kunywa cai no na turoka twiri tu nigetha twirore ona mai mahio ri mugeni ni maceri akundio mai mariko mundu ndakiuga atendanika ugo kaire tu ni kale fundirio ndeto ici na kero na cio ici nduriheana haria na cio ici uriheano nigetha makiambiririe kwale cia wauri wali na wihuri nigetha tulikinya hara tuliga atiriri gwegwetereire o hanini wabe wiruge na wiihore nigetha keruge gakinyanire na keihore nikio gagwetereirwo icio cienda thayo he icio ciana kinya hau ri ati wali wauri na wihuri bugo tukwamba kumekinyiria hau niguo tucoke tuingire thiini wa tobe tuikirie tuthagumie tondu icio kau ni kirira kirito tobe tuthagumie icio na inyue arume aya mureta thuri na ati inyue ni inyue mutongoretie ati ona atumia marauga maraciguire na arume ni mwagaithio muno ni miri wa gateia tuikirie Ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithwe ni ndona huko andu makuhitwo muno mungai wa kabete akauga thina wothe wa ruriri ukomete kiama-ini utire kirira twatigeirwo no ndia na guikurukia mungai wa kabete ko ni gukuha thuri biyo tukuha biyo atuikia ruwi murimu kana no akauga Mwangi na Maina thai ni hakwa mwene nyonaga ati andu aria matari adundu ya kiama nio megwatagia ati athuri aingi matire wigiririki makimetaga tuthuri twamburi na maundu maria mangi no matiukaga kuo magithondeke angikorwo onio amwanya gukira athuri acio agakiuga utigakiaga maundu ta macio Jennifer Wanjiku akauga Jenga ti kuhoreru kuo amu athuri matiaragi matiraiga thiri ona emwe angariu ona kiama kihanite o ta kanitha wagia mbeca igwarauga we mwagiriru ka despite not being mature enough and God fearing riu kiama na gaturwa ga kanitha bora ukue na pesa ni horo wiki muno ukorwo ati hau niho tukinyite no no tuguthi tukirekebishaga tondu gutikiagite athuri mena wigiriki mekuo moika ni waingi mekuo ingi muno haya tugithi na mbere tukiigire ciuria-ini oya akauga baba ni akuire akiuga ruracio rukaneagwo mwanake uria atuitwo wa mwari nake akanengera mami auga atiriri riu mami ni arakuire hari thiaga atia na turikaga atia riu ri hau ni horo wa gurani na ni ahete direction njega tondu kwamukira ritwa riake no ria mukire ono igwa aracoka kaiga ti mwanake ucio wake amukira akirie ni amukira acoke anengere muka so in a nutshell mucio watigirwo kiria gikuru yake kiria gikuru riu kiu nikio kihana ithe wa yangi na nikio gikumenya o sister yake ni thiri uriku enaguo kana ugurani wake ukinyita na ngwenda ku advice andu aria othe akuru gowe niwe mukuru kwanyu baba anywe muoyo mamu anywe muoyo andika ifuku o mwari wa nyukwa
na kire atigetie na kire arehete nigetha ria baba wanyu akehera tondu gikuyu kiuga mundu ndakekaga ta muti ndugatinda guthii ugetherera ira na gukuhea gwirira itari njega ukamenya sister yakore gitagwo Wanjiru arehete mwate na harika no gurani wa mami wathiete yo o mundu wothe aria kuru muno na njano icio tondu cieho ri ona mangigithie ri ibuku riho mwari wa maitu uyu ungi mwari wa maitu uyu ungi mwari wa maitu uyu ungi nigetha riria ciari makehera mutikathie gwetha irira ati mundu aguragwo atia gwikagwo atia agakorwo he clear muno baba wanyu ngoro na thire wa mamu wanyu ni gukiandikwo niki atigetie nigetha aya nao matikana gikire hau na mbere na riu ugurani ucio wa mucucu gukorwo wi murunge okay uyu nginake agaithie na mbere na kuga please ndeithiai my firstborn ndathire kuhoya irua gukiri kwi mama na kuma iria aruire which is about 15 years ago riu atwikire mundu wa kunyua agathira muru wa nyina nake ucio ungi aruire 2 years ago nake ndona agerire gacira oro kau ndeithiai I'm a worried mother thayo riu ri mutumia ucio ni mutumia uri kihaini mundu aciaraga akene mundu aciaraga atonge na akene na arihirwo thire ni ciana ici riu agikorwo muru wa nyina ni anyua njohi ri uyu na tihinde njohi irokire uririkane njohi yari ukuna guka na matiamenyuire onake ningi ni oka ona ati ari na miaka iri kuma arua nake ni aingira njohi ni uire mubatie kwamba gwiciria ati njohi no he hari roima na njohi ino ni kiria ni kiurire kiria kia njohi kimaumite thutha nigetha mae guthira manino ni njohi na mathira matikana iweke hindi ingi mabatie kwamba kwenjera nyumba yo yao tondu ihonia nyingi cia andu tondu kuona andu guku magithiururuka bururi-ini mena mathina nyingi ihonia cia andu ikoragwo micii ati wangicoka ku kwa nyina andu metekire kunaga iru andu metekire gucokanagirira ta nyumba makarikanina ni ati atugwika hani ati atugwika na riu thire toci aramenya biu ati ndahoire irua ona mbere ya twaritie cia maria mangi ambe athia hoirua ririko riria athia hoirua nigetha tonona marareherwo thina o marua tondu kurua ni kuyanika na ni kuyigira indo ile ciothe ikoraga mundu ikirathimo na ile bara ndoro ni rakiruire ugo kiarua tuga gitiuma migiro no kiarua ni kiagia na migiro njohi no ri ni mabe mamiethe haria nigetha mamoria wao ario nake na njohi ni kurathima irathima mwana nigetha mwana arathimeke na aterwo uru na aterwo kumuhura kwae niko igwa mama akirathima ri kugo mathima ri hethirio cio mama uciario nake arathimane na murathima na njohi nigetha ino ethire amwire ndakurathira mawega ndakuhereria njohi ndagutera njohi na ndakwira kungigatuika ni ukamikunda ri ukundage ya kirathimo uguo moko makuri marawaga kunyarireka mama uria arie miarieria nigetha indo ici iranyitwo ikaingira kanwa ikanyuo ati nyoto tarathira na mundu ndanginyua mai ri maririkane ati nyoto ucio urikorwo umite handu na handu hara mbere turamba kuona ri ne mama uria utarora hoirua ayane andu nimanyararire mama muno ni tondu na mumanyi na maciana ri matinda makira ciana ati kwa njara matari ahiko riu ri ni mama guona ni gwari mundu muru ri riu mama guona ni gwa hana andu makihuthia mama tondu wa kuhurithio ni manyina kwirwo mama ni watuhu kwirwo mama ti mwega no ririkane mama auma ri hitho niwe ungioka kwihithwo ni mwana uyu na nigetha murathime ko ni mama macoke haria na aria maramenithia mama mekire gitio uritu wa mama ni uriku mama nyarume mama ni mundu uri hinya muingi muno na muritu tondu tabo nyite ati ona kairetu kangiahikire kage kuohoka iria kuma iria riage nginya kuoma nigwetha gumburi kwirwo ni akohaka mwana ng'ondu na no mama uriuka nigetha hake mwana uria haha uguo ahake mama uria mwana uria maguta maria mamburi iria amwire ndakurathira mwana ucio ngera makai meri ikero mburi yo yakwa haka mwana ng'ondu ikarutwo ikareo na ikauma indo icio kwendeka nigetha mwana uyo kitamborore mama ni mundu ungito kwagite aca tutikwagite mundu ungi ni kumenya turamenya hinya uri uri kanwa-ini ka mama riria riuga uguo twacoka ningi tukarora mama oro uyu ati kuri hindi makunyitanite na mwana wa nyina megurunge mwenda menda ya nyina makanyitana uguo uguo thakame yothe ri na ciana ici
nere korwo hutanitie na mama uria uguo tukiaria cia mama turaria mundu makuhaniriirie muno na mama mundu utangithakio mama mundu ono tagirire guikarwo hakuhi nake ni ciana ati mathakanagie nake maringanagie itheru nake ni tondu muthenya hindira mama ari ngotha arie kiugo no kire nyita ciana ici mama uririkane thakame igana kwa igana mwena wake koguo mama aririkanwo ati ona wamuone murebi hau ati gathuri kau gathia na tuhuthagio muno riu mama ng'ania nigwa nyuire riu mama ng'ania nigwa kinya maguru riu mama ng'ania nigwa toi kwariere ucio ni uri na thakame yanyu na mama ucio ni ahego tito tondu angirakara na tondu kiugo kwithwa mukonyo ni kiahuthirio muno ri andu training niguo tweragwo angigwithwira mukonyo ri ni ona ndirenda mbethwe ciugo iria angiaria tiga kwamba kuga ati mwikonyo arie twikwerekeire injuru no nginya ingikunyita ni tondu ni thakame yao ageka thakame yo aikiria urucio no ngimunyita no nginyita mundu ucio uririkane mama niwe mundu oragira kwi mama hindi ya kuhitanite kwao akehitha kuria na kuria ungiuma kwa mama ureho ni mama ndungihurwo ringi yakiuga andu makireme no ri ati umite kwa mama ni wagia ri hitho tondu ona tuticoke wala maandiko-ini tuone Jakubu agitengera kuria akehitha kuria kwa ona ni akuragwo agatengera akehitha kuria kwa Labani thindo kuona mama ni mundu wihithagwo nake tondu ni mundu ri hakuhi muno nawe na ndendagira ciana uru o mama ono uyu nowe utetekagira mwana aingire kwa watarumite kindu ni otugaga muihwa wa mama ndaimagwo nyeni uguo mama no ari he mundu runyeni tondu ni aramenya ni mwana wa mwana wa nyina ni thakame yake uri nyitaini koguo mama heo giteo ena hinya muingi muno ena hinya wa gute uru na gwita kirathimo iguru ria mundu ti kugaga ati ai mama ucio angitwara mundu ku mama ucio angira mundu ati mama ena hinya muingi muno na ria mekite uguo ri maririkane na marabatara gucokerera mama ucio amohore uguo amung'othithirie no kimurakaria ri coko hari mama ucio wanyitete ukagweni ona no ndimucamure ri ona tamucamurire hana to mucamurite coko hari mama ucio okonike waturo tundumite guku okonike waturo takinyukagia ni handu mwakuruhanite na mama ona tatari murikagwa mama ti walikaria we tino asanga ahuthario hau tindo cia kwangiria very nice aya so uci cokio uria ciroka uria thuri kana mutumia ekuhanda ni wega kumuraciria ni kamatu kuma githunguri kiu ni kiuria direct mutumia anohanda na igongona na kuhanda nikuo witagwo ni muheku ndakiragwo ni arohokire akoragwo hetwo ndarutagirwo magongona kwanja ruta riu ria ugurani nirieterere mwana mbia ciarwo tondu gikuo kiugaga thahu ungimunyita kana ungika magongona meri ni ukugeka mwana ucio winda. It's very straightforward na njagano ya andu mamenyerire kanitha-ini ati mundu toni atengeraga geka uhiki ena kahu kanini ka mieri iri gataroneka akahanyuka agathia geka uhiki makanyithario na bete mwana aciarwo tweka mathabu tondu ni gukiri aria makoo mekite mathabu gukoneka mwana ucio ni aciarwo na ruo muno tondu aciarwo thutha wa mieri 6 andu acio kuhikania gwakimenyeka akihikite na ihu ni njiguaga ni itheru riu andu makoragwo na rio ria guthie kunyitithanio mena ihu matikarire he ugurani-ini tondu riu na rio ugurani-ini ri ngeko ciekuo tondu ria ni muthungu kigongona kia muthungu giki ni kia mugikuyu no geke mwana o hau ukinyeire ri kivoyo gwa hau ukiire ri hau ukiire tareke tuikare ho arauga atiri muriega thuri ni ndiraraceirio ni mwanake wakwa tondu ithe ndaracitie riu arenda kunjakira na he mundu tuikaraga nake nie ni da reke ndimunyitaga nie ndiraraceirio nie ndiraraceirio ni mwanake wakwa tondu ithe ndaracirie uyu ni mwanake uragurire nyina mwanake aragura nyina riu arenda kunjakira no riu hahe na disclaimer atiriri na he mundu tuikaraga nake in fact ni twekire uhiki no ni muthungu na ndiguaga onanie ta ndahikire ethukia ndaraigua ta hikire riu ri mwanake wake kumugura kana mwanake wake guthio thoni wa ithe that is correct tondu ithe ni anjiriirie na muthuri ona anjiriirie ugurani na akome
atarikitie ni tondu wa guciarana ni aciarite ihe ni cio irikagio gurani ucio ugui mathiaga gurani wa ithe kuria magongona maria mekagwo mogurani njengari makonfirmaga ati muthuri uria mwene ciana icio ucio niwe muthuriwe mutumia ndaguragwo maita meri mutumia ndaguragwo maita meri rua disclaimer mwe to kumuhene ati ndakana ki rio ni cia make ere muthungu uyu ri muthungu enda kumugura kurehe indo matikanagerio na hanini riu amenye gugitwana muthungu ucio na Gikuyu ndikwenda kwaria muno no umani ati mundu agikwirwo ni murume hatire kindu giko kimwe na ninyonete andu magiko guo njenga actually mundu agakua muthuri akagura mutumia muthuri agura mutumia agakua ringi na miaka ta 50 mutumia na miaka 40 ri atiriwa andu ao ma expectaga ature uguo Gikuyu gitiari uguo matuma agathie tari na njira cia ngungo kiria atangika ndangigurwo ringi no na ciana ni athia na mbere guciara na igatuo kwa muthuri na kwa mutumia hamwe ona no magie ndugu na mundu but ni undu wa culture keo gakuona ati mundu ucio ni oka riu to muthuri ni akua andu makoma tegete o ndakahike ndageke atia Gikuyu gitiari uguo ona ucio ndari handu arora kwikenia mundu muturire tigika tuhenania ati muthuri akwe na miaka 40 kindu kirio ngika ona ngiciara na mundu ri kana ugatwana raini ya muthu uyu ru wa guciara ari ikwe mwendia wa ruhiu tondu kamuciarira ndu gatua ciana kwao twi hamwe na ciana iria ona mungiciana cigwikwo nduithanio nigetha icokio muhiriga-ini so as a matter of fact ni ati mutumia ucio ruku ndangiuma kihiki biri gitiramuguranira biyo riu ndangiuma na nikio araigua tatahikite tondu no uria wiri mari oko ngoro yake ndingiendire aikare na muthungu ngomi citu cie wiru muno actually na ni riu bara muno na mundu tari wa ruriri bara nene so basically nikio araigua uguo tondu hena kigongona kiho kirugamitio kuria kirateta tondu mundu ni atuikire ngomi ri ndungimenya ona kana uratuma kigo kiu giake kiage age kuigua te muhiku na ona ndagi ni kuigua te muhiku to no akiri mugure eni haya no tuthiete wega ciegio ngurani ciatua kuingira cingiraga nyingi okauga hai kimuri ndeithia baba witu ndagurire mami na mami ni akuire family ya baba magitukana ni ndirahikire niguo rauga ingiracirio ku tondu ndiroririe baba witu aranjira maundu macio matituire akauga I'm confused ni wega muthuri ndagurire nyina niguo wa muiritu uyu na nyina ni akihurukire family ya ithe magikana ciana ici no muiritu ni arakihikire na aragicoka makinya aragithigwo ithe auri ithe nguracirio ku ya maundu mau matituire ithe uragire maundu macio matituire niki gituire wesi ale uni agikomba je matituire gutuire ni ukatuikarania no horo ngi na mbere na abamu kile geithi ciakigo ci wa waimiri ithe kamuno muno ndio la gituma ngeithi ha tuthiete wega ni atuma ngeithi na naigua tuthiete wega asante riu ni wega kuga atiriri ngomi ndendaga gutunywo indo ciayo na kimwe kiacio ni mukawayo ngomi kumitunya mukana kumitunya ciana no mwirehanira thina nayo mundu enda gwaleke maikarania ugo maraturite hale angikorwo muthuri wake ni akua na ndaraceirio na ndoya aithe wa muthuri ne mamurega riu ni wega kwamba kumenya ati mundu ni agaga na riu to ni akiagaga na ndarari muguriri mundu wa gucoka kwao na keithe no rahitia ni kuga ati maundu macio matituire akorwo ni kuri kindu kirautitwo kura muiritu cio arahikite uma ndio cio bati uthondekwo uthie na mbere no rike riu nginya ni arahikire kungi wambe menye ihetia ria mbere ni matigitwo gukure ni ngomi iria na riu ningi ni uma guku guku no kuri marehera thina andu aya koguo agwithio na mbere to ne ingatwo guku no ithe uria ri no nginya amenye
muiretu wake aikaire na ndimenyaga ni ati hathiaga nie ati muthuri ni akoreka arere ciana na atore na ndoi mwali aturaga ko andoi kane guku na kane guku ndamenye onale mano gutha ici maithere mamete mende kumenya uyu ikaraga mwena uriku no ika undu uyu thondekwo ithe ni atie kuga gutitoire maundu macio ni maturaga niwe otete na maciarate nimo maricoka kunina ciana ciake nyatigirire undu no warungara wega ati mwale wake atige kureka agage ako mwale ni muhiku kuria areke amenye ni muhiku guko akoro guko ni akihika to ne uma kuria ri akimenyo kuria kana ari murajiri kana ndari murajiri aikonda ari murajiri ucio tiboka wandu acio ni ndugu irare ho ndugu nene ya guikara kuo matuko maingi irakiriria ni kuma raumire kondu atarakiri mugule no cia ndana yukirira cio ithe nake ni abatie kurungira muiretu uyu njira na njira ya kwenda kuiga muiretu mwena uria ri akokora ikoraji kuria amenye mundu uri mukawene kuria akogutira ikoraji guko maundu marauga matitoire marungu na ruracio ruthi na mbere na ruracio to nginya rwajie na indo nyingi kiu kinini nikio gitumaga icio nini ikoneka tondu kuga ni twambiririe undu niguo tumaga icio nyingi igacoka guka koguo ithe ndakagerie kuga ati hatiri undu tuire tondu ndagutura thino ta ihiga neririkane eone miaka ingi ciana ciake igireo ni thina ni undu wa gakuyu kau gake kanini gakurigwo uria kwagire guikara athondekere mwari na andu batikona ite ici ikareirwo tatu gutura gete kiu muthuri ucio ikareire tondu atuma wira uritu heuri geikareirwo tene onake akiri guciarwa ciaritwo nangi gikuyu akierire no muthuri ni arone atiriri mundu ni aikarire gite na tige athondeka hari ari nigetha aria magoka mahuthirwo ni muturire uyu totau tuturaturio nyona andu moka kwa Oloiro bypass ni kwendaga unjire atiriri baba witu ugete ndangitikira baba ugete ndangite tatuteithio ra tuwika ugakora nginya muthuri ndaenda kuigua unake ndaenda kuigua andu ni mahuthiria i andu mawira wone wira ukiagirira na ciana igie na gikinderio kinene muno Asante Brenda naja tuikiria hanini no no tukunyitira hau tucokera ati mundu agakigea ciana unyinyi ni wake kagea ciana cia tuiretu na tuiretu tu manyina magaidi agimeruraya agimekuria mari na nouga mundu ne gutire hingo mundu meagirwo ni guikara toy muiretu wake kana mwana wake no ako na hana atia na kurathia ati le moko-ini mao ciana iria ni igoka muthenya ungi ciende kugurwo no uyu ri ni mathire na atumia ona aria magia mwana nake akauma na agathie erage ciana ciake thoguo ni akinyirwo ni kirori hana ho atia ciana ici ri turicoka tuhote kumacokeria tukoraga ni ndiro mena ndiro nyingi muno nginya hiko-ini ciao taru ha he mundu rari uhoro wa Keiko akauga ati hello Njenga, all my aunties have divorced except one who is also not in a happy marriage. Shida inaweza kuwa wapi? Tatawe yake othe ndake tobe tuikiri ni mweli mwe keturihe kiria turihe mai maturanywa. Asante ngatho nyingi muno ntabarira yake muri tuikirie. Ngatho nyingi muno no tuthiete wega hatiri undu ta nganja tucokerere o haria ha mundu ugeire ciana cia tuiretu amwe mathie ruraya acio ange mathi kuria mathie no ciana ici ni cieke ndakigurite manyina no ciana ici ni ikenda kugurwo muthenya umwe you know wigiririkia ucio koragwo hana ate na he uyu arauga ati my aunts have divorced except one who is also not happy in her marriage. Shida inaweza kuwa wapi? Okay, gikuyu gitire kiagia aja kana solution iragwo ya equal to ati tare menu tuona weko niu nikenjagira kirira tondu ona thahuri ni ukaga uhana kaundu taro cio no mako mara divorce ugo tone magekirwo ni ithe no mako mara divorce ugo tondu cuwe ndari mugure kana cuwe ti mugure no anyita so neo maikare thiri methe athuri mejerekera mamenye nikiri gatuma twae kuhika no koihe kaundu baba witu ugire no kohe kaundu maitu igire no muno 90% tukoraga ni ugurani wa cuwe ugakora
mwiritu ucio riu nigetha matata ma muime hiko-ini ri kwina ngeko iraima kuraya muno na kwina thiri uretio kuraya muno tugaga nginya kurio kirini aria mari kirini matiko makwite magathira ni metagia mihirega ya kiuria njohi cia nyu tukanyua ri tondu mutire mwagura mami wanyu ri ona inyu hiko cia nyu itikurugama wangivoya no igana na akaria muno uhoro wa pila ati pila kana ituge cia kiko gia ciana ni aciari hau hangi wagweta ni uhoro wa mundu guthi tene athuri matieteaga ciana uguo he kindu getagwo kihanya hagathondekwo voi anyita muri akagia mwaki andu makiria hwaini hau kwanja ihe agacihera kirira hau na tutuire tukahero karira haria riko ni aciari kindu kimwe giaturaga kuo ni ati kirira kiu giakoragwo kindeire ni muthenya tondu hwaini matanaria no mariaria ithe muthuri ndake na twana twake riu kirira kiu nikio kiagire waigwa muthuri tocio roiga ati maundu ma ni mathirire ri ni mundu ni andu ingi muno mataikaraga thina ciana cia guciariria na wandu makimenyera kuinukaga Dithemba peke yake na Dithemba no urathi mugathinja mburi thiku igiri ukainuka ugathie ningi Dithemba ndamenya muthuri ndamenya wira ruta Nairobi ndamenya wikaga ati ndamenya hikitio no ndamenya kurathi tene aciari ni maragia na ciana ciao muno tondu muciari naugaga ni ndukandehere indo ciina mathahu kujurite andu a wash Nairobi no kujurite meici andu amaitaga andu makiuragaga na Dithemba mainukagia utongo ucio kana mbeca icio micii magatwarira aciari mathahu muciari ni ikaraga akiraga mwana ni ndukandehere indo ciina tha uguo no nginya mwana angerire mami urutaga wira uriku muciari akoria mwana na tondu wi Nairobi miaka 10 urutaga wira uriku mwana nake agakorwo ni murunge na ni muhekirira akira nyina ndutaga uyu tona aria maiyaga ona matura oinange no maheagwo mbeca cia thahu nicio mainukagiria aciari magitumaga riu muciari ndaikara kuraya mwanake agimara agurana mundu wa mbere kumwira tutingikana na muiritu guku tutari twathie kwao ni muciari so riria mundu agakugurana thina ti wa aciari aria muiritu ona thina wa baa gukorwo ithe riria muthuri gwaga gukugura we muthuri waku ndakugurite thina ni ithe wa muthuri ucio ni tondu ego nukwira kihi giake uraikana na mundu ati utari wa mugura Boko Haram twende kwao muthuri muge uguo ni gwekaga ona tondu athoni aria ringi matirioka kugira indo tondu gikuru gitiri uguo ni uthio matumerura wanyita so oikona mundu utagurite muka thina number 1 ni ithe na nyina tondu no go ithe ni akuire nyina na ego nukwira mundu ucio kana andu wao makera mundu na mundu ikaraga na mwire tuto riu acio raigwa marathirura aya magokogura ni wathongocania tondu muthuri uyu ndagurite muka ndai na njano tondu nona riu njano ni cia gukocio guku kira twitagia ni kira ni ndagurite mutumia wako no airetu acio magakoragwo moi anake magakoragwo moi ugurani wakwa othiaga atia so ni undu wakwa gaboithi na kanitha wagathoreki wokire ugita catechism kirira riu mundu othe atumaga mwana akauga mwana athie kuga kirira no ritwa ritu maire kigo cio njiraga ni ritwa ritu maire tondu kiu tikirira catechism ri tikirira so what happens jega kana gakinya 3 years gakaingira thukuru na kanitha mwana ucio ndari handu akerwo ni aciari undu agakura aka expect akure kanitha-ini akamenya kirira kia dini no kirira kia mucii ndari agakura agatuika muthuri na agatuika muthuri bio tondu aria makiambiririe makina miaka 8 kwa batari ona ni angire makuite wanyita tondu kegweta kigocito ni aheaga uhoro cia njiraga ni akorire guka wao ahikanitie 1902 kana 1922 guzia 1902 uhiki wa kanitha uguo ri ucioka edo kuona icon 1902 andu nimekaga uhiki wa kanithari kana 1920 andu nimekaga uhiki wa kanithari kuna kuga kirega gikigurite miaka mingi muno riu andu aria mari arutwa a dini hindi yo ri ni uri wacio makurite makoiga maundu mane mekire atia ni mathirire tondu kuma mu makiro wa 1928 moiko atiganirie magongona agite horo riu nikio wiguaga makiregana nio mena ihĩngĩca ici riu matire foi uguo na muire tu ne guthie kana na mwanake ona ndoi kana ego ne kuguru ona ndoi muthuri tocio ri kihige kahikania ona ndegukira gikagure muka tona ke ndagurite muka ungene singo matha ti mugure kihige kene kihikania ndegukira
na ndekwenda kwaria karira kau akimwire umenye ndi ndagurwo nie kana ruga horo gurani wa gwitu hano nigetha nawe ucoke wike atia ndakoretwo ndi single mother haria Gikuyu Academy hatukoragwo Destiny Gardens ni single mother ena ciana thomithĩtie nginya university riu arari gutwara kĩhĩ gĩake gĩkagũre mũka na weti mũgũre Chineke tathikĩrĩria ũyũ danger ũyũ ũrĩ arauga atĩrĩrĩ hai Njenga niĩ nĩ hikanĩtie mĩaka 27 27 years na baba wa mũtumia wakwa nĩ akuire no nyina wa mũtumia wakwa na ihĩĩ ciake igĩrĩ tutiguanaga na miaka yothe ndiye ndathi kumugura huwa hatupatani arauga ni arenda riu guthie kugura mutumia wake tondu ena ciana cihikite na ingĩ ikahikania aroria nitaanza wapi riu nona mundu ndauma na itanya ria ukagurana ni ciana cia muhika ni angeikaranga ni angehorera uyu aratengera to ni arona mwari ni arenda kwendia akuhorerete miaka 27 na akerakarithia haria ati ni maramenana nare reke nguire uthoni kuria mundu arutite mukari ni muci utabati gukorwo kimenano tondu acio ni maituguo na ni thoguo haria mworanirwo njira-ini ri tondu hihi andu ni makihikanagia na magacemanio mawira-ini ri makamenanira mori habatie kwehererio gitumi kiu na njira nene muno matikae kumenana tondu ciana icio aciarite cia mwena na cia mwena ninge ririkana ciana ciumite mwena uria uihwa wa ciana ici we mwena uria koguo na andu manyitaine muno nduguri batie gukore kimenyererwo muno ya mwena uria riu ri uria tukumwira ni ati ni agereire gukorwo agithie ithe wao tondu mwanake uyu ndagukiracia ni abatie kuoya ithe na nyina na akormatiti muoyo o ithe no ungi na nyina na ngiaga muhirika kwina andu aingi muno uguo ithe ni aingi nyumba-ini yao aciari ake ni aingi nyumba-ini yao mathie mamuguranire kuria no horo wa kuga ati tutiguanaga ni ndiramenya arokira ha tondu na ndari ndu akaracie we ni ona nie njira muiritu wakwa ndarutire kuria ithe maiguanaga ri arachi indo enacio ri anengere ithe amutwarire koguo oro wa kuga ati matiguanaga gutikihoto gia kuga gutikuracio no ndimwire kwathio muthi hindiro guguthio ndugu yo echokio na eremirwo ni aciari na eture na kiu kiratuma marangane makamenana ri akieherie tondu mucio cio tigwa guthiaga kuharukana na andu acio muno ati ona ni ukinyire kuo wako makenine gakorwo hau atengaha ati ukinyire nyumba ona weigirira gateine kamwira moke kuu ni kwa andu maretihaniria na ni kwa andu maremenanira mujuju ni umenyo ni ucera no amaitugo na thogo na icera ikuhe icera ritakwendwo tindage ukundu gukire mararara nginya kuo kuria hikanitie ati akeigira akinyema yo kuo ruti na ndureigua no ri thingi ng'eni iyo ndirari horo wayo undu ria mothe ungiana aruja andu makwiroragera uguo ndakarigo akayuria nake na niwe mitwariririe ndikio muramenana andu ari we thio gakome kwanywe no ninge kungigitukari ndakirare no ririkane uhinge ritho rimwe riu ringi utigie ndugakona ni ukuringite iri ndagoka mawira macio rutagira gwaku ugathio gakoma ukearagani rugo ni gukwenda gitio kinene muno tondu maituguo cio umenye ni wina mwari na riu aonda gukorwo akiuria atiriri ikai muthuri wa ikai muyitu wajiro itukaigire uri kimundu kianate riu kimungorotagirwo u itondu ndaika nini weigirira gateini hau waringaini uru hau takindu kiki ya ndu maigwata ndiona uria kompreja ya kwenja marime inegetaga nyumba niguo turanagena na wete riu uracambithia nginya mukangu andu maugage na kaima atumia mehinya no ko uma gwaku ndu gutingirario no riu uratuma nginya kuria hikaniria andu maugage na kai wajiro witu hinya riu miaka iyo yothe miaka 27 atuire o nikio ahenjire etali kia hinja ni mungonotere riu we kira gap we nigetha kundukura guturia giteo na tige kuga reke tumucokerie kwe ne tige kuga
nĩ moranĩtwo na andũ arĩa nĩre ithe nĩ agũcokia ndũgũ ĩrĩa na nyina ndũgũ ĩyo rũme nĩgetha maciare ciana marere wega mũndũ ũrang'orota rĩa kĩringaga na ndore ithatũ inya ũgagĩthũkia ũgĩtũkaga njogu nĩ kwĩrwo wĩra gwĩragereire ararĩ andũ magakĩũria na Wanjirũ witũ kaĩ nĩo mĩrĩirie Wanjirũ witũ mwathani iguatha haya ũyũ ũngĩ akauga my mom alioleka wakachana same thing has happened to all of us my sisters and I wote tunaolewa after some time tunaachana na mabwana zetu what could be the problem kaũndũ gothe ũrona ka affectĩte ciana ciothe ũguo na kauda aranjĩra na rũhĩa rwitũ harĩa bypass mũndũ ũgwĩtwo Kamau akĩrĩ kũrĩa na gabaĩ karĩa tũkagĩra kendeia nĩ mũgu wa ndeia mũgu kaugwa Jehova karandũra onea rĩu rĩ ũngĩona mamu wanyu aikire akiuma na inyuĩ mũrahika mũkiumaga it's not a coincidence it is not something to pray for ti ũndũ wa gũtwara kanitha ũhoerwo nĩ njugaga ũguo rĩmwe njenga rĩrĩa ndĩrenda kwaria na authority nĩ tondũ ona ndĩrera mũhunjia ũngĩ mũrata wakwa mũyuthi akinyia mĩaka 40 atahikĩte pastor ndehera mũndũ ũcio twĩnjerekerera kwao tiga kũmwĩraga no arĩ hika ena mĩaka 40 mũirĩtu wothe mũyuthi wĩna 40 na naetha mũthuri na ndarahika nĩ oke Gĩkũyũ Academy Destiny Garden twenjerekerera kĩa mũciĩ tumenye nĩkĩ kĩratũma ae kũhika ũyũ wahika nyina oima naye ũngĩ yothe nĩ kũmũra nĩ ũgũrani literally nĩ rũracio nyina aimire kĩhiko kĩu atĩa twĩ hamwe kĩhiko kĩu akiuma rĩ arĩ mũgũre ũgũrani wake wĩikarĩte atĩa nĩ agekirwo nĩ mother-in-law tondũ kaingĩ ona hĩndĩ ĩrĩa Wakĩboi nĩ augaga ũhoro wa kũraga ũthoni mũno hĩndĩ ĩrĩa ũthoni ũroragwo rĩ ũragagwo nĩkĩ nĩgetha ngĩko iria cia mother-in-law ciehere to mamu wanyu no okoimire kũu mother-in-law akiuga atĩ nĩ agũtiga tũtwarĩte indo kwao nĩ akĩhike tuone kĩu nĩ ta kĩrumi na tondũ andũ magĩtigana nĩ hakorwo na a lot of fight miena yerĩ nĩ hagĩaga tũmĩario tũngĩrĩrio mũthuri ũkona mũthuri nake makĩhiko-inĩ ndakahikania nĩ tabũgũgire nake mũtumia makĩhiko-inĩ ndakahika nĩ tondũ atĩ kena mĩario yaririo ũguo kaũndũ kau nĩ maikare thĩ meta nyũmba methe Karanja wa Mwangi methe ũrĩa ũngĩ athuri mena kĩrĩra megũkũ menjere ũgũrani wa mũciĩ ũgũrani no ũkorwo nĩguo ũratũma matũre na ndiga na tondũ wa mamu wao kwaga pillars tondũ kĩhiko gĩa ciana kĩrũgamagio nĩ kĩhiko gĩa ciari tondũ matirĩ na itugĩ cia kũmanyitĩrĩra then ciao igoka ithiĩte ũguo nĩ maikare thĩ menjere kĩrĩra kĩa ũgũrani na ũriku mahingie na meke magongona marĩa magĩrĩire nĩ mekũhika ũrĩ hau cokanĩria na gĩkĩ tondũ no aria cia pillars mũthuri wakwa areretwo nĩ mami wao hatarĩ dad rĩu ndahotaga kwaria na anake ake anjũragia ekũmera atĩa na nĩ agima nimeshindwa nifanye nini nĩho hau areretwo atarĩ na ithe anake ake nĩ waya ndamaragĩria tondũ aroria mũtumia wake kũmera atĩa ngũmarĩria ndĩmere atĩa nona mũtumia ũcio tũngĩmwenjera egũkwĩra mũthuri ũcio ndarĩ arata arũme na ti mũthuri wake ama wanita mũndũ kũrerwo atarĩ ithe ti kuga ndangĩaga ũndũ angĩra mwana wake wa kahĩĩ nĩ ũgũkorwo hihi wĩna kaũndũ ũtagĩire wĩna ka experience ũtagĩire ka kuona mũciari ũragũtara no wĩ mũthuri wakinya mũthuri ndũngĩtũrwo rĩraga atĩ ndiairwo na baba ndiekire atĩ ũka kĩama-inĩ tuĩka mũthuri wa kĩama that's number 1 number 2 gĩarata korwo na athuri a bata mũtũrĩre-inĩ waku toguo wĩ mũrata wakwa Njenga no ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũrĩanĩra tũkũnyuanĩra nĩ ngũigua kaugo nĩ ngũigua kiugo ngamenya kweri nĩ kũigua mũndũ akwĩra na ndĩragia so materials iria arabatara nĩgetha arĩrie ihĩĩ ciake rĩ no acirutire rĩu na gũkũ tondũ ndarĩ ithe na nĩ ndarĩ rĩu na privilege ya gũkorwo ena ithe wona niĩ my father akuire ndĩ class 8 na nĩ niĩ ndĩraria haha ũguo mĩaka yakwa tuge ya ũgima rĩ ngũrĩte itarĩ baba tondũ na mwana wa 8 rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mariku
korwa mwirite no no ndi haha kimuri na ndina Gikuyu Academy tuheana kirira so nake ni ukiririe giti agia thuri enjere kirira ende andu ni kugia na irira nyingi muno ande kwa gondo wa kwira mwana ni haya onangi akauga my sister died 14 years ago after separation from the husband for 7 years ahikete miaka mugwanja magitigana na muthuriwe na agikua her daughter has married. Who should receive the dowry of the daughter? The husband had not paid the dowry for my sister wajikwara turekeno mutumio ahikete miaka mugwanja no dalasa idio magitigana na muthuri ucio no aicoka gwa ithe no ni acokire na kairetu kana ga kairetu karia nako karenda kuhika indo igutwarwo ko wega wa Gikuyu njiruru ruhota ruoneke muci wa kuingira indo ici kwamukirwo ni cia mama no kwagire kwamukira tondu neho namo matiramenya ati ni wira waneanirwo mundu ni okiririe giti ni akura gukore uri hau ndakae kwendia mwana wa mwari amenye ndiriri tutiengeria mihuno iri ndangiria wa mwari na aria wake wa tutiengeria mihuno iri ndangiria wa mwari na aria wake wa mwana wa mwari na nyonaga mahatikanete nyumba ati nigacucuka redio kokora nginya gukara gatanengeria kuguru guko gwakwa nimo kwa njuru waletia nengereria ni wendi aikari kuguru guko aingire nyumba kendie kagacucu na de mahitia manene muno na ke chuchu ndareka iticikariro ni tata wa aguku nyinari nigwitia thonda na gakuno ne kuga tareke jikarire yendaga gatekala gekona kana niko nguigwa wegora kurero arathie kuigwa ki we akiendio guka na chuchu mambe mehere nyumba nigetha mareke mundu endie mwari wake uria ciarire na mama endie mwari wake ariithe nigetha uhoro ucio kinyanire guka ndakahatekane nyumba ni ikareja kungegea kiuria agacomoka gakori na ndiakenie muno thiete ndia na andu guka mara ikaraja maikaraja twaragia naya oguo mataramenya Gikuyu wega ri magacomoka makaria guka magacoka no ti guka ikarire haha aiguage muhiki wake akiendi oguo gutiagirire tondu kwendia muka ni mugiro koguo mama ni akuya ruracio ruria na andu matikahatekanire haria nyitithania na gaka tukikiria ndero mathane moru muno na rua sina dad na sijui familia ya kina dad ndare ithe na ndoi ginya family ya ithe ini ari ithe no ndamui na ndoi ginya family ya ithe yet muthuri wakwa ni arenda kundaciria tugwika atia tugutwarira ruracio ukirikia atie kwa bakomenya atiriri mwana udekorire wiki ni ari nyina uria umwe uro wake muriria kimukinya hau ithe no arige tondu maithe maingi ni makuhura mbeu mahura mbeu makiura nyina wao ri kana kuria muiritu arereirwo ri kou nikuo nyina mangirutia rugano nigetha mwire ndari muhiku kana ndi muhiku kana ndire muhiku tugikara guku nigetha mwana uyu agie na uithe tigo ciarwo uithe ni kurerwo uria we nake no batio kwa kimenya mwana ono wao mundu ndakarie nguru akoti waku tigana kini ukuonio thina ni indo icio ni gukuria we mwenye na itinoragia mundu indo icio cia kuria ciene ri itinoragia mundu muno ona ni tigiti wa thibitari ukoragwo ugethwo etho guthukela ga thibitari gako icio ni tigiti wa thibitari uno asanti rekia nawe muno kwa heri jabu wake no njira ni ukondo tuongerere mathaa tukathia nginya 11:30 uguo twagutuma ni gatho mwiroreri ntwacokia gatho ngenda kunyona namba ni 0721479310 0721479310 tukakorwo Gikuyu Academy mweri 10 okay niguo tugakona kirathi kuria Destiny mweri 10 Destiny haria wahituka prison umetero iro Tatu City gukora mukawa etagwo Destiny Garden tugakorwo hau na YouTube twekuo Gikuyu Academy video ciku wirorere na Gikuyu Academy Facebook ni gatho no tumwendete inyuĩ ni inyuĩ mutuma twikare haha na inyuĩ turatonya ndugira kaundu ko waigua ugathii ukageka nigetha tucokie kigongona giki kia Mugikuyu kiorire ugire wauri na wihuri mere kwa heri ndamera ogo na maririkane maundu macio mekagwo na gitumi mundu ndagathie kwara na kwaura kwene mundu arutire haria hagirire wira ucio thayo muingi wa Ngai turakena
na inyuĩ tukenagio nĩ inyuĩ nĩ kũhoria matũ na mũgetekĩra kũigua nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno metĩkĩrĩte gwathĩka na gũthikĩrĩria kĩrĩra gĩkĩ Ngai no arĩ mũteithia na mũkinyithia hau mwendete niĩ ndirĩ na ũndũ ingĩ ingiuga tiga njuge njĩtagwo Wachira wa Kĩboi ndĩ mũgathingi wa Mbere ya Cai na niĩ nyonekaga kũndũ gwĩtagwo Rũirũ bypass nĩ ndetĩkĩrire thikũ igĩrĩ tu cia Jumatatũ na Wakerĩ andũ tucemanagie nao hau nĩgetha tũgakĩaria tondũ thimũ rĩmwe nĩ iremagwo koguo mũthenya wa Monday and Tuesday nĩ ngoragwo harĩa Rũirũ bypass mũndũ angĩingĩra hau ta kwambata na membure hau rĩ nĩho nyonekaga koguo mũndũ ahũragĩra thimũ no ningĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ũngĩnyona namo ũngĩthiĩ YouTube wandĩka Wachira wa Kĩboi na ũge-subscribe ũngĩthiĩ Facebook like page ya Wachira wa Kĩboi no tũkuonana mũno no tondũ maũndũ macio mothe na tweka macio no ũrenda kũhũrĩra thimũ rĩ nyenda ũkahũrĩra thimũ na message ndihotaga gũcokia ndingĩhota nĩ nyingĩ mũno nĩ wega kũmenya atĩ thimũ yakwa nĩ ya kũhũrĩra ũkĩnjũria nĩ ya 0728 123 600 0728 123 600 na nĩwageithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Muhesh kuria wathogori akabamũkĩre ngeithi yake mena gĩcũkĩ harĩa bypass santi ngatho nyingĩ mũno inyuothe mwakorwo mũgĩkĩaranĩria na ithuĩ nĩ SMS nyingĩ mũno tũtingĩhota gũkorwo tũgĩcicokia ciothe tũingĩra haha twakora twĩna SMS makĩria ma twĩna SMS makĩria ma 600 tũtingĩhota gũcokia ciothe hũrĩra athuri aya aria nao thiĩ Facebook-inĩ yao thiĩ nginya YouTube-inĩ yao wenda kwaranĩria nani Facebook ndekuo YouTube Mike Njenga subscribe na urie kĩũria kĩrĩa ũkwenda kana video ĩrĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩona tũkinyerie hau mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime na mũkĩgĩe na weekend njega mũno kumanagia na haha ndĩmũtware mweko nginya kwenyerari ĩgwĩtwo Wangeci nake atutware matũra-inĩ atwĩre nĩ atĩa kũhana Wangeci nĩwe wĩkuo nĩkĩ ũtũharĩrĩirie rũcinĩ rũrũ cia mwanya Mike ndĩrenda kũmũtwara matũra-inĩ tũkorwo tukĩmenya ũrĩa maũndũ mahana na tũkwambĩrĩria mwena wa Kiambu kũrĩa meharĩria ma wamũrani wa ateti ngũrani arĩa marenda kũrirũkia bendera ya ciama no ũrathiĩ na mbere na rĩu maracina maguta ũtukũ na mũthenya kuha mũingĩ ũkeyumĩria